Rĩrĩ birigiceni ya kũrũa na njohi ngananie ĩrathiĩ na mbere, komishona wa kaunti ya Kirinyaga Mohammed Bikir oigĩte atĩ ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana kaunti-inĩ ĩyo nĩ wĩkĩrĩte mũhĩnga harĩ ũthii wa na mbere ohamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ, na no nginya makinya marumu moyo. Kiwa tutapeana kipaumbele unywaji wa pombe, basi hali ya usalama katika hii kaunti na hali ya maendeleo katika hii kaunti itaendelea kuharibika. Mohammed ekwaragĩria mwingi mwena wa Sagana. Nakuo thibitari-inĩ ya Kenyatta, mutumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta nĩ orĩtie andũ kĩũmbe manyitanĩre na thibitari bũrũri-inĩ kũgacĩrithia ũtungata, gũkũ akĩgathĩrĩria thibitari ya Kenyatta nĩ ũndũ wa mũbango wayo wa Adopt Ward. Kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe cinyitanĩire na thibitari ĩyo ya Kenyatta hamwe na ministry ya ugima wa mweri gutigirira arwaru nĩ mamũkĩra motungata makinyanĩru. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris nĩ acemanirie na arutwo kuma macukuru matiganĩte kũrĩa ekũheanaga tauro cia ũtheru. Passaris nĩ atũgĩirie thirikari nĩ ũndũ wa mũbango wayo wa kũhe arutwo tauro cia ũtheru, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo. The challenge now on the government is to make sure we don't have gaps. We start something, we plan ahead, we make sure that no school is going to be without the sanitary towels. Ngĩribotera Inooro TV, Jetagwo Nyambura wa Gĩthua.